Ni Grace. Uhoro waku na kanitha Ni mwega. Na wewe turaruta wira. Wothe wa magego, wa kanitha, wa misi wa family. Astradento no murathie na rori. Astradento no turathie na mbere. Medical camp yo mutigagiuka. Medical camp ni tukende muno ni guka tuthiite na mbere muno na kuruta wira wa guthie mathukuru ni tuongereire wira wa mathukuru guthomithia ciana tondu githomo giki kirathomo gia CBC ri hena topic yo horo wa magego ni turathie mathukuru maria me hakuhi na ithue tugakimathomithia hanini uria haria tukiui. So karibu sana tugeithie uture mukoragwo ha Astradento no korwo nginya andu amwe no korwo ni mariganirwo. Astradento turi okuria Westland nyumbira itagwo Mpaka Plaza na no turathondeka na magego riu ni tunenehetie wira muno tugathie nginya ngorofa igiri riu ngiuka gutiri gweterera ni guka uigirite no thondeketwo. Andu itu yes mena mathina ma magego aigi mena mathina ma magego magakira na gucira makiragira magego tondu magego ni hinya yungikoneka ni marwaru unless ni mahaha mbere mena thina. So andu itu matire mamenya atiriri nirinjagirirwo ni guthi kuona ndagitari. When is the right time to go and seek a dental advice? Niguo ni thengio ni ndu wa kiuria kiu tondu gukoretwo ati mundu athia kwi ndagitari wa magego riria agia na ruo na kaingi ona tiriri agia na ruo tondu agia na ruo ni turi huthira wa kunyua ndawa cia ruo tukorwo guku kwanja giu Kenya tukorwo twi pharmacist tukorwo twi mithemba yothe ya ndawa cia ruo tukamba tukanyua icio ringi ni tukwi self medicate tukehe nginya na antibiotic koguo ni kukoretwo na thina ucio wa andu kuria guthie kuona ati wathie thibitari ri wathie guthondekwo hagakorwo hatari no menyo wa kumenya atiriri ndagitari ni ari uhoro wa kugiririria na kumenyerera ona atanakinyirira guthondekwo. Koguo ndeke njuge kaingi na kaingi tuonaga andu magiuka tukeuria atiriri nari ko ni arokete mweri muthiru kana mwaka ucio ungi thina uyu utanakineneha. Na mathina macio muthe ndakwira ni gututerefora uria turaririe muthenya wa ira nigetha utwire atiriri tondu andu aya mokaga gwaku mokari what are the most common problems ukoretwo ukirora? Tukoretwo tukirora ndeke njuge tondu ni ndirikoretwo wira-ini wa magego hinda rinene ri no hote gutwara njuge atiriri kahinda karari ho ri njuge ta miaka 3 nginya 5 mithiru ri mundu okaga andu aringi mokaga na ruo no riu kwa hinda riri grupu andu maroka maita meri ari njuga aingi andu aruo ni mathiete makinyihanyihaga reke njuge andu ni maroka tene hanini riu grupu nene ni roka ikoiga atiriri igego riakwa ni rienjeku koguo mundu ukona mundu ucio ndanieterera rikinya ha gutura nioka niona irima kana igwe irio ni irahata oka mundu uria ungi ni mundu wa kuona kini akona kini nikero ira thakame akarega gugikirira akoka gwithitanga otene koguo ni njuge no njuge ati kwina ni ndirona guthiite na andu magete no thii wa na mbere ndiyo kandi tondu uria turakiuga ati maica ni digital gwiciria andu ni marathi magithomaga onao no so gwicire therere dental hygiene andu ruo ni ukoraga hitare ngiona kambuni cia magego ciana ri haha tukonie andu ku brush magego gwikatia gwicire oso guthera no menya tita tene mundu ni araigua thoni akamenya ndathina tu kamuhera niguo no nguraiga ati mwina miaka 10 ri ithe nduke menya githomo kiu ni mugithomithitie andu githomo kiu andu ni mathomete na makanyita na ona uria wathikiriirie miaka 2 na ndari oka ri ni athia akaririkana ni ndirona kwina ugaruruku ingiuga mwega wa andu guka thibitari tene gukira uria maretagirira mathina makakineneha. Ni ndirikanaga tipo atuthomithirio gitwira atiriri warikie ku brush magego tukuri ndugakamure ndawa yothe reke gatigare kanini kanua nigetha karwe na shukari uria bacteria cihuranaga naguo tuku niguo tondu ndawa ya magego ri ni koragwo na indo cia kugiririria mathina na riria wa miheria yothe na njira ya kwaga kubucabucia mai na andu mathambagia na mai maingi biu riu ndawa yo yathira ri igakorwo ndinaruta wira uria wagiriire ni gukoragwo na ndawa
ya kumia igego ngothi igego reke njuke ni ta ura mundu angikihaka maguta riu na mundu angikihaka maguta acoke thambe ri thiru na maguta ni mathire ona makiruta ni maiko matina kiruta wira ona reke njuge muno ni ta example ya njuiri uria tuhakaga twarike gwika shampoo ri tugekera conditioner ithe mundu riria acanura njuiri ndaitagirira njuiri hore nigetha riu eherie riu uguo no taguo ndawa yo yatigwo kanua ri tugaga ona gikorwo ringi ni wakinya rucini kana muthenya ri ndukahuthire ndukabucabucie mai ureke ndawa yo ikare ta ndagika 30 ndagika 30 ni iganite ndawa icio indo icio njega i ndawa-ini ri ikorwo ciaingira thiini wa igego na ciatuika cia guteithia igego riu na njira ya kugitira good umuthi ndona watwira ni ukwenda turore tungimenya atia magego ni mega na first of all tutanamenya ri magego ri ni nyonaga ukimadifaini ukauga to kuria to ki ta tuhekana logical niguo riu magego reke njuge kwa ihinda riri ri tutiguga bata no kuria na tene ni mundu ni aramunyagwo kana magakinya ma kwenjeka kana ruo na akamunywo na ndaramaka no riu nditukoretwo tugithomithio no riu ni ndirona ucio ni ukinyirite andu wa kumenya atiriri wina magego maku ri ni urahota kwaria wega okorwo ni gutamuka kiugo kiria uragirwo gutamuka ri gigakorwo ni gikuma wega kuringana na magego maria ukiri na magego maku me mothe he uhoro wa gutheka kana uria gukiumirira andu no kimahe uhoro no kimaririe tondu riria uguthi kwariria andu magakorwo ni mona nduri na magego ri he uria andu makua mundu reke njuge kwa muhiano ri riria mundu ungiumirira mundu ringi utari na magego ma mbere ri ringi mundu ni eciragio ringi twicirie hihi kwanja rika riri rinini ri andu no makorwo ri uguo mecirie kai mundu murui magecirie hihi mundu wa mbara ukimunyiirwo mbara-ini reke njuge ni honanagia neglect kana kwirekereria mundu akona atiri wakirekeririe magego makimunywo tene andu ni marakorwo mamunyitwo na matimake na gugakorwo tondu gukiri na andu ingi mahana uguo no kwa ihinda riri ungiona mundu igego ribucucite ni ukuona nake ni arona uguo tiguo kwagirwo ni gukorwo kuhana uguo koguo reke njuge uhoro wa kwaria uhoro wa kuria irio wa kuria irio onaguo hena irio iria twiragwo turie hena irio cia muthemba wa mboga na icio ni cirabatara gutanukwo riu riria mundu atakiri na magego ma gugitanuka ri egutendi kuria indo horo indo imwe igakorwo itinaingira thiini wa murire wake riu ni wona kuringana uria tugithomithanagia ni ugukiona mundu ucio nginya ugima wa mwiri ni ugukorwo naguo no wahutio ni tondu wa gukorwo atari na magego riu ongikorwo ni gukorwo ihinda riria turaikara ihinda riri ri andu thini hithiite ekathie na ihenya muno ungithi ta riria mundu angikorwo agithii gucaria wira kana guthii gucaria kuyonithania handu kana handu harakenda undu kana wira ri riria andu mamurora na ndagika nyinyi muno na magatua matua koguo angikorwo wathi uria andu makuona uguo uthekete kana ringi ni umunyukite magego ruthia rukahondera ri riu andu mahota gukora ringi ni mukuru muno metigire ringi hihi mundu wira ndekuhota kuruta wira uyu reke njuge uhoro wa kuonekana ni urarorwo na magego ni mararorete ni maundu maria mateithagia uthio ugaikara wikarite wega riu na no njuge ati ona tene kahinda kangiri andu ni marakona humi na matiramaka no ihinda riri ungiona mundu ena humi arakorwo akihariria acarie mbeca humi erutwo kana ekirwo cuma iria cituo kioha braces nigetha magego mebange wega humi no ikirwo braces itegutindike ni tondu ni ciagwo na igacoka ona iguru fiu ni yohagwo na igacoka no iria ingikorwo itari na handu ha kuiganira ri kaingi turutaga igego ria ri thutha wayo nigetha humi kaingirio kebanga tondu magego ma mbere matandatu makorwo mehuana koguo macio ni magego matendaga kurutwo ni ndaigua horo tondu agikorwo he kindu nyonaga gitumaga na hitari gitwi hari gicunji kia muthia ni tukwari uguo andu perception ni andu gwiciragia kurigitwo magego kwigoro. That is one thing I can confirm to you uguo andu akwa nzikarite nao iyo ni fee imwe ya andu ikoragwo magego expensive uguo yani ukona mundu nginya na korwo na insurance ri ageterera riria card meet
mũrutwo ere ndagĩtarĩ ũrĩa primary doctor na insurance matigakĩnjigua mwĩre atĩrĩ we niandikie niko na shida ya meno uge ndĩrabatara kuona ndagĩtarĩ tondũ the inpatient ndigwĩka atĩa and there is that cover makĩheanaga akorwo inpatient anona kuma na nja hitarĩ ngĩ ũkĩheirwo 15,000 Dr. Lucy kwaria mona 15,000 mwaka mũgima nĩ cigũkĩigana magego na niĩ njugaga atĩrĩrĩ 15,000 rĩ nĩ mbeca nyingĩ mũno mbeca iria mũndũ abataraga nĩgetha magego make maikare wega rĩ ũhoro wanjagĩrĩria mũciĩ tondũ nĩ mũkinye na ndawa peke yake nĩ mũkinye na ndawa icio nĩcio mũndũ andagia gwĩthondekera mũciĩ ũngiuga ũhoro wa 15,000 kana 10,000 kana 20,000 kũringana na hihi tũkiuga ũhoro wa insurance mbeca iria mũndũ akĩhetwo rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo waingĩra ũthondekani-inĩ ũthondekani ĩkoragwo rita rĩa gatatũ ũndũ wa mbere rĩ ũkoragwo we mwenyewe kwĩmenyerera ũndũ wa kerĩ rĩ ukahũthĩra indo iria cia gũtũma magego maku magĩe na hinya rĩu ũndũ wa gatatũ nĩguo wa gũthondekwo rĩu ũngĩkorwo ũhĩtũkĩte ma mbere merĩ rĩ ona ũngĩnengerwo 100,000 rĩ no ikũrega kũigana tondũ reke njuge magego nĩ maũndũ marĩa mahana hihi no njuge ta mburĩki ya ngari tondũ ngari ũngĩrega gũcenjia mburĩki rĩrĩa ĩrabatarania rĩ ũgũcenjia plate ĩgũthiĩ ikĩrĩanaga ũgacenjia kĩndũ kĩnene gũkĩra kana injini ũigue nĩ ĩragamba ũmĩkirĩre ũgabocwo nĩ kũhũthĩra mbeca nyingĩ gũkĩra irio ngĩciria koguo ona magego nĩguo mahuana magego o ũrĩa wathiĩ gũthondekwo tene ta rĩu ũngĩkorwo nĩ ũraigua thithi ningĩ nĩ ũrakinya reke ta thĩna ũmwe tuonaga rĩ nĩ mũndũ agĩkorwo nĩ arakinya na mũkinye mũmũ kĩnirĩ gĩkanjia kweherera igego akanjia kũigua thithi kaingĩ na kaingĩ ũngĩũka thibitarĩ rĩ ndagĩtarĩ ũthondekani ũrĩa athondekaga rĩ no wagũkwĩra atĩrĩrĩ kinya na mũkinye mũhorahoro oguo tu na kĩni gĩgacoka harĩa kĩagĩrĩire koguo ona hatirĩ kĩndũ ũgwĩkĩrwo igego-inĩ kana ũgũthondekwo no mbeca cia ndagĩtarĩ rĩu no mbeca cia consultation no mbeca cia gũkĩaria na ndagĩtarĩ acokie mbeca cia university acokie mbeca cia thukuru tutigoke ningĩ kũmuona to assume ta mathomire bure tũrĩhe school fees nĩguo nĩguo and bethe rĩmwe marĩgĩtarĩ nĩ ndĩmũiguagĩra tha ta rĩu kĩngwĩre pressure imwe tũkoragwo nayo haha Wambũ ĩra ndagĩtarĩ ũcio ndakandĩhie kĩndũ Wambũ ũcio rĩ nĩ ũramenya ndagĩtarĩ ũtekũndĩhia goro reke njuge ũhoro ũcio wa mũrĩhĩrie rĩ reke njuge wĩra ũyũ tũthomeire wa ũndagĩtarĩ rĩ nĩ ũrĩ ũndũ wa gũteithia thĩinĩ waguo koguo nĩ hinya mũno ndagĩtarĩ wone ona njĩraga andũ arĩa manjĩraga nĩ maretigĩrĩra kũnenenga mwĩra atĩrĩrĩ ũngĩkũria ndagĩtarĩ mũkuhanĩrĩrie na ndagĩtarĩ rĩ nĩ hinya mũno ndagĩtarĩ atuĩke ndegũthondeka atĩ nĩ ũndũ wa mbeca nĩ hinya mũno kaingĩ na kaingĩ andũ arĩa makũrũgamagio nĩ andũ arĩa hihi mandĩkĩtwo nĩ ndagĩtarĩ kana mekũnene no ũngĩkuĩrĩria na ndagĩtarĩ umwarĩrie wega ũmũtarĩrie ũrĩa maũndũ maku mahana tũthondekaga andũ aingĩ mũno tũtekũmarĩhia tondũ na rĩrĩa tũgĩthiaga ta rĩu rĩrĩa tũgĩthiĩte wĩra wa community rĩ nĩ tũtikĩrĩhagia na rĩu kaingĩ na kaingĩ ũngĩona mũndũ ena thĩna wa ũkĩmũkora kũu community-inĩ wone ena kaũndũ na wone ndarĩ na mahinya rĩ ũmwĩre oke gwaku kiriniki-inĩ ndũngĩrĩhia mũndũ ũcio nĩ ũkũmũthondeka na tũthondekaga andũ aingĩ mũno ona kaingĩ na kaingĩ thĩna ũrĩa nyonaga nĩ rĩngĩ angĩkorwo tũgũthiĩte wĩra ũcio wa kũruta gũteithia wĩ kũndũ kũraihu rĩ ũgakorwo mũndũ ningĩ nĩ aganingĩ fare ya gũka ũkinyĩrĩra kinya kũrĩa thibitarĩ yaku ĩhana no nĩ njugaga ũngĩkorwo rĩngĩ ũthiĩte kũndũ kũu ta rĩu ũhoro ũcio ũranjĩra atĩ wa community ũgakorwo nĩ muonekana kũu kijiji-inĩ rĩ na nĩ wonekana wĩna thĩna rĩ wagwo nĩ gũcaria thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ tondũ ta rĩu ona ma health center na marĩa me mĩciĩ-inĩ ũguo rĩ thibitarĩ na ici cia thirikari rĩ nĩ ikoragwo rĩu na ndagĩtarĩ rĩu nĩ maingĩhire amagũrũ itirĩrĩa meragwo atĩ macaragio na inya cia njohi ta matereba ma tene ndagĩtarĩ nĩ maingĩhire rĩu ũguo na thibitarĩ cia thirikari inao mũndũ angĩthiĩ nĩ egũthondekwo good na nĩ tũkũnidi kũ appreciate marĩgĩtarĩ ya health center na nĩ ngũkwĩra gĩgĩtũmi wona twacokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ ndũgathiĩ haraya nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma ũhoro wĩgiĩ magego twĩragwo atĩ magego nĩmo gĩcicio kĩa ũthiũ waku hihi ta rĩngĩ maku maikarĩte atĩa no wende kũmathondeka maciari aku ona kana mũndũ mũkuhanĩrĩirie ndũgathiĩ haraya nĩ tũgũcokereria ũhoro rĩu gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ.
For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utirio horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano na fast. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. Hello, Pragia. Hello? Uradia na nyina wa Taburinyo na ndigukukithio ko kuria wanjirire Fahari Homes na Broti. Akona atia ko? Uria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigugo ile ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau na ningire kanitha munene takio rioko na nijoe no ona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa highway na thogora ne kirigana ria 60. Eni Jitagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tuli na broti tigalite kumuna wakidioko. Tuhure thimu namba 0704 000 111. Kana tusereka Makis Nevers Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa. Modern Furniture Pacific, Carboni Horani Hareo Dhodeki na wedia wagetekia Lickliner, Kiobetwa na Shuma Dito, Ohamwena Heavy Fabric, Spring Cushion na High Density Sport, Ohamwena Itegeta Antique Sofa, Chester Seats, Dining Tables, TV Stands, Coffee Tables, Itadana Double Deckers na wagora Toa Kurehera Ohakuja. Headquarter itone Kibaroiro, Yujurewa Nibs College, Yeretwero Rengo na Naikuru to Section 58. Vimone 0716 335555 kana 0748 4868 29. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood, your style. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kwera atia gikire uneta kiama nitarani atatu nyumba-ini imwe we wira ni muthamaki na nie niretwa Mwegari urire wa maundu kiumia giki unichukue mimi nikuwe personal advisor wako Salazia Maria mahanikite, marahanika, na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku, ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti, ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini, ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Gicunjĩ gĩa kerĩ gĩkĩna Dr. Lucy Mutara kuma Astra Dental Clinic kũrĩgwo mwena wa Westlands mpaka Plaza. Na nĩ mũrata witũ mĩaka mĩingĩ no iguire atwĩrire atĩ ũrĩte mĩaka ĩna no nĩ ndĩrona tarĩ mĩaka 10 rĩrĩa ĩrĩga haha. And her signature smile, you know, endete gwĩkenera tu na niĩ nĩ nyendete andũ akeni tondũ na we around them orona ĩno iguaga mũtũrĩre nĩ frigia. So tũraria ũhoro wĩgiĩ magego na twacoka ndakwĩra atĩ ũmũthĩ nĩ ngwenda to appreciate dispensary ĩrĩa hakuhĩ nawe, health center ĩrĩa hakuhĩ nawe na kana marigitari marĩa ũtengagĩrĩra ona nginya no iguaga andu makiuga na chemist ni area mahe ndagitari ngoraga ona tarigeti ndagitari ona ndaqualify ite but tondu ne understand the patient ugakora aheo gatawa na mundu ucio kagwa nie tati ndathie ndakora ndagitari ucio hau ni ndahona ndakorangania ni ndahona. They have that faith and belief na kire gitumaga kana kiratuma twende ku appreciate the health center career professionals ni riri gukorwo ati ukoraga matwarwo mathina aina yote and sometimes ido kiria technology ke machine matikoragwo well equipped
but makateithia andũ a society ugakora nginya mũndũ nĩ ahona na tarĩngĩ kandi nĩ kĩbaũ ona tarĩngĩ kũngĩ kandi nĩ ciringi 5 and they do an excellent job na rĩmwe mationaga mũndũ wa kuma appreciate. We celebrate you. Dispensary yanyu nĩ ndagĩtarĩ wa kwanyu niĩ nĩ ndirikana ndagĩtarĩ wa hau Gĩkũi kangi metagwo ndagĩtarĩ Mũrĩithi ndiũ yathire kũ nĩ njũĩ kũrĩa Mĩrĩ gwĩti ndagĩtarĩ wĩtagwo Gĩthũi akoragwo hau Marani ndiũ kana no atũire Marani hau dispensary hau so nĩ dispensary ya kũrĩa Banana wathi yako Karuri no Karuri ni health center ni thibitari it's a big one no ku Ndenderu ni kuri health center tugacokia ngatho. So Dr. Lucy tugicokereria hei tarengere no twende turore ogugurio mathina maria common urarigita kahinda-ini gaka mathina maria urona arwaru kumagiuka na mukomo ni mariku kwa ihinda gaka ri maundu maria ingiuga andu marathinika nimo tiga maria tuki makeni na maguthingari no njuge hena undu mweru ingiuga wonekenete kwa ihinda riri na uhoro ucio wanjiririe kuma hindi ya covid tukianjiriria kunyua mai mena ndimu na kuma hindi iyo mai mau mena ndimu ni maracina magego makahana tari kuwa magego magakorwo ni mahutha na uhoro wa mai mau ucio tuone tu uhoro wa gugikorwo thibitari ke njuge haha ungikorwo ni wendete kunyua mai mena ndimu kana ona cucumber andu ni menyona andu magikira mboga cia mithemba migikaga matunda ona njungwa magikira makanyua ni wagirirwo warikia kunyua ukanyua mai matheri matari na kindu ukakunda rita rimwe mai matari na kindu nigetha ucio wa acid kana kindu kigia gucina. I'm thinking ogwo tunyuaga ndimu na ndaigwa point 0 tutigametigage ogwo ndukametige ogwo wanyua ndimu yo ri waguru ukanyua mai ukakunda mai rita rimwe no uririkane atiriri tugaga dawa ya magego ri niyo kindu kia mwicho kire kiagirwo gukorwo kanua utanakoma koguo ona mundu agikorwo ni anyua kindu kina ndimu ri na ni akunda mai ri ni heria uhoro ucio wa ndimu ri mundu ucio no ndiramwiti no ndirenda ati awe mukinye akinye nigetha uhoro ucio wa dawa utuke ndugo kurigia tondu ndiri akomete ni hindi kihonia kana repair ya magego igukwe igithie na mbere riri etoro kuguo uhoro ucio wina bata muno kuguo ndimu ndikatuke niyo yarikia and speaking of dawa tondu ni twagweta hau na tutigocigweta maritwa ri ne tigwete complain andu aingi taru our very own auntie agicenjia dawa he dawa iri ahuthagira na maybe tio preference ya kuona tio preferga mwana ahuthire barukoraga acenjia dawa iyo mago make makajia guthuka magacokia fluorosis magacokia ki karigwo ni hari difference ya dawa na ni hari Dr. Lucy dawa fulani no ikwagirire na ndijagirire na ingi njagirire na ndagirire mwiroreri dawa ni iri taru guku Kenya ri he dawa uria ithimagwo iria yagirire riu ni kuri dawa tuge taru iria uria ungiko kihura nguo ri he mathabuni maingi magikihura nguo no ukorwo nguo yaku ri ringi ni urenda kumikira hoiti ukakiongerera kindu kingi gia gutuma nguo iyo yeruhe he nguo ingi gukorwo wende warikia kumihura ri ni urende ihore ugekira kindu kingi gia gutuma nguo iyo ihore riu ona dawa cia magego ni guihuana ikoragwo haria kiambiriria ihanaine ciothe no riria ungicirora ucithome wega ri ni cicoka ikongererwo dawa ya magego ni ta thamuni ni ta thamuni wa magego kugo ni ukoragwo hena indo iria ciagirirwo ni gukorwo ciekiritwo indo ta calcium ni ciagwo ni gwikirwo taru guku Kenya ni twikagira fluoride tondu ni tui ati ni giragiriria magego gukinya tire ya mai-ini henge ikagirwo magego-ini ya kugiriria gukinya na indo heni muthemba wa thabuni iria ikagirwo magego-ini no riu wehera hau ri ni ukoraga atiriri kwi mundu uhuthagira taru ingimenya mundu ni ahuthagira mai ma ndimuri he dawa ngumwirire ingi tigeno imenyerekete inda niyo kaingi igukorwo inyingi nduka-ini ri he dawa ingi ikoragwo igukorwo ni kunina cumbi ucio wa acid kana ucio wi ndimu-ini ikaunina riu ni ugukora ati ringi ndagitari ni akwira atiriri no uhuthire dawa ina kindu kingi gia kweheria acid iyo he kindu tugitaga hydroxyapatite tumitaga nita igego nita liquid ya igego wamihaka uguo ri igego riu ni komagara ndigakorwo mundu ucio na nginywa kindu kina acid kana kina indo icio cia gucina ri nditingi
ritingihia riu ingimenya mundu ni arahuthira indo ta icio ri ningumwira ahuthire dawa ina kindu ta kiu kwina mundu ungi ukoragwo o uguo riga magego make ni arona ni maragaca kana makanjia gucenjia rangi na ni arenda kuongerera kumeruhia riu handu heterere maire ati agacoka guthii muthenya umwe ati eruhio ati hakunda ya kurigo no tukiruta wira ucio ri he dawa ungihuthira igatheuraga magego maku ni mweruhagia ni mweruhagia merohe gukiro smile ya mundu riu ni kindu kiria mundu ramba kuonekana mbere. Dr. Lucy, what about rere ici tuonaga tigacigwete maritwa cia kufucucia after ku brush tuona ati andu ingi magirirwo tondu after some time mbere kuga mundu iga kumanyambirie kuhuthira yo ndina sensitivity ya magego ndina ki niguo tiga dawa ya magego iria tuhakaga mukinyi-ini ri hena dawa ici ingi ici cia mai riu dawa icio cia mai ri nacio ni iri bata wacio no muno kindu kiria kaingi nyingi iria twandikagira mundu eta dawa he dawa ikoragwo igire mithemba iri he ya thithi ikoragwo ina kindu ungirora dawa ya thithi uhetwo ni undu wa thithi ri ni ukuona kindu kiandikitwo nitrate kugo umenye iyo ni dawa dagitari akuhete ni undu wa thithi wathoma raini ni ukuona andu nitrate dawa iri ingi kaingi tuheanaga ri tuheanaga ni undu wa hena kindu kirabatara antibiotic no murimu ucio ndukinyirire hakunyua ati ukabsuka hakunyurwo dawa ya kumeria kugo ukaheo dawa iyo nayo ikoragwo na kindu twitaga chlorhexidine kugo ndi toria ni antiseptic ndire na hinya uria wa antibiotic no ningi iri ona hinya wayo kaingi iyo ni ira mundu weragwo agagie kanua ni undu wa kini kana ni undu wa rurimi ruombokete kana ni undu no dawa iyo no iheanagwo ona mundu ni undu wa mumero riria mumero ugikorwo wina thina okay good no dawa iyo neke njongerere ati ndiagu ni kuhuthirwo mundu hingo ciothe tondu kwanja tayo ina chlorhexidine ungimihuthira makiria ma mieri iri ri ni tumaga rurimi rwaku rucenjie waria irio ukarega kuigua mucamo wa irio na ni weka wega he handu ahutia na haha ni njiraga marigitari woka ri wiharirie tutiguikara leni-ini iri imwe ya guthi Mombatha niguo tukuma haha leni ingi tutwara Voi tuikurukene ingi tutwara Mutito wa Ndei tondu tukwenda kuthoma maundu wagota kandu ka bata muno kegemaine na dawa iyo ati ungimenywa after some time no ikurehere mathina ndarikana riri he hindi turiga gukorwo na ENT specialist aha akiuga rimwe iria maturigitaga mathina ma guku mimero ri mathina makoragwo maumite magego mundu akakumamenyera magaikuruka nginya ngai niguo ati Dr. Lucy thina ucio tondu riri kinini gukoragwo hari uria igego ritonye rikiritwo thiini wa kinini kinini kiimbaga na gigakorwo hena giko kihithite hau hagakoragwo ati ni ta kenjuge ni ta kihinga ki gate-ini yaku kugo mundu no akuohie hau aikarage hau aguthinagie na ndungihota kumenya thina waku uroimaha kugo kaingi na kaingi thina ucio wi kanua ri ni umerukaga ugathie mumero kana ugathie nginya nda kana ugathie nginya mahuri-ini kugo oguo wona kanua ati niko mundu akiria niko kembereri nikakoragwo tari ko gatekeeper kana kindu kiria kiingira kanua no kiingire gigathukie mwiri no kiingire mahuri na no kiingire mumero na no kiingire ona nda kuguo thina ucio ni wonekaga ona kaingi na kaingi ni kukaga andu ni mokaga andu agitari a ENT ni matucokagiria andu no na ithuĩ ni tuthondekaga andu tukona nao mathina mao me mumerori na mundu egukite ciritie me kanua na kina tukamatumira tukamacokia mwena wao no muno hihi ni uhoro konie sinuses icio nicio hau tuhutanagia nao tondu andu ingi makona sinuses ni mokaga makoigaga ni maraigua thuo magego kana ni maraigua ruo thithi magego ma mwena wa rugongo na wo arora ugakora ati thina ti magego thina ni sinus kaingi na kaingi mundu akikihurwo mbica iria ihuragwo ikonania kanua gothe kuguo mwena wao ni matutumagira andu magikora ti thina nduma wena wao no na ithu ni tumagira andu tungikorwo thina tocio ndagweta wa sinuses nduma mwena-ini witu no na taru ona ngihutia hau mbere ri njuge taru mundu wina thina wa sukari angikorwo ndara kinya magego wega ri bacteria icio cia kanua ri ni itumaga nginya sukari indo cia kuthondeka sukari hindega kuruta wira wega kuguo nginya ndagitari uria uthondekaga mundu wa sukari no ne agutuma agakwira thie ucarie uthambio kwa uthie kwa magego uthambio kini
nigetha cukari waku uhote guikara wi mwega. Okay, so ko mwere ni umwe ni umwe ugathiururuka no ukijigwa mukiuga merimu ni cousins that's a good one gwatie no ekagwatie ringi and on the same note tarege ona tutari turathi hari the common problems Dr. Lucy ni turore riri taru ni nyonaga andu ingi muno makiuka mundu agakorwa arutire magego agigacoka kumenya na ti magego mamuturaga thina ni gam kana ni kini aya nao ate riu Dr. Lucy riu ri riu hawa nguga mugi ni mutare na ngoiga mundu ri athomage githomo rire wakorera githomo ta giki ki githomithanio kia uria ndagitari itikira uikare ndagika nyinyi ugathikiririo gathoma ndugithikiriria kibindi ta giki urege kuma na kaundu wamenya koguo ni wega mundu guthie na mbere akimenyaga maundu tondu na kurona nginya nu urakuhe uhoro tondu ukora negi mundu to cio ri kwao ri asemanitie na andu angi maramunyo magego koguo riria make manjia gutura ri akerwo atiriri magego ri magego mundu ri gutura no kumunywa munyagwo andu ni mendete kwira no guo kana ako ni athiate miaka akerwo atiriri ni gukura ni gukura mundu egukura ri ndakoragwo na magego no uhoro ucio ti uhoro wa ma mundu ri agu ni guikara na magego make nginya miaka ire mwathani ekumuiga amamenyereire riu mundu tocio wa guikara waguo no njugire uria tamunyukite ucio no ndimwire ati ndagathikiririe mundu wa kumwira ati ndawa igego no kumunywo aca kwi maundu maigi ungithondekwo magego na maikare thiini wa kanua gaku uria nake makimunyukite riu ucio nake no agecendie ndagitari nigetha agikirwo magego nigetha akihote kuria wega na gutheka ona nigetha ona akiumira mbere ya andu ri andu matigakimunyite na njira njuru ni ndaigua ndagitari so ni tucoke hitaringi hari ici common problems iria uratwira atiriri ni cigukoraga muno makiria ugakora hitaringi andu angi ni mokire fluorosis uhoro wigie kuimba kura kwa magego na maundu ta macio maundu maria mundu ingiuga ona ko ni ukirora ni urakirora wi mucino gakinya magego wega ri he maundu ungiona mahana tari muri ona uri mucii ungigia kiaramu one riu haha ri ni njaguru ni guthie kwaria na ndagitari undu wa mbere ni ruo ungigua thiini wa kanua kana ni kini kana ni igego uigue ni riratura na ni ruo tikaruo gakoigua hinda rimwe riria hingwe ukirumite kigwo gakiruma handu gikiumu ukaigua kaundu kahituka ruo ruguthie na mbere na rutirathira ri ni rwaguru ni gutuma uthie wone ndagitari nigetha akirore thina ruo ruru ruma mwena uriku undu wa keri ni uimbo riria ungikora mundu aimbite akaimba kini kana mwena-ini wa kini mwena-ini wa igego ri he handu ungiona uimbo wa githiururi ukuhaniririe na igego ona warora uguo taru ithuĩ twĩ ndagitari twarora ũguo ri nĩ tũmenyaga ũimbo ũyũ ũkonaine na igego rĩrĩ na nĩ kuonania he thĩna wa igego-inĩ rĩrĩ ũthondekete hathete hagathea nginya rĩu hakomba mahira rĩu nĩmo mareyonania haha koguo ũimbato wa mũthemba ta ũcio rĩ ndũngĩhota kũũthondekera igũrũ tondũ wĩ thĩinĩ rĩu ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kuona ndagitari ũhoro ũngĩ nĩ ũhoro wa magego ũrĩa manjagia kũbuthũka na mũno ũngĩrora reke njuge uhoro kenjuge muno utaru ungikona mwana akianjia nathari ri nitukoretwo guku turi mai mithemba mingi kwi mai moimaga njui-ini na kwi mai moimaga marima-ini matwenjaga kaingi mai kundu kuingi kuria Rift Valley kegereire Kenya ri ndikukoragwo na mai mena fluoride nyingi koguo ungiona mwana ringi ni anja thukuru kana ni anja nathari ri wone tugoga twake ni twanjia gucenjia ri ni wagĩrĩirwo ni kurora uhoro ucio ndwagieterere magego mothe magikure magakĩkorwo na thĩna ũcio wa gucenjia rangi na rĩu tarĩu kwa ihinda rĩrĩ ri kwĩna nginya macini irendio o gũkũ Kenya ũngĩgũra ugathondekaga mai ukeheragia ugathondekaga mai matheru matarĩ na cumbi thi o gwaku nyumba kana ona no ukire na thukuru kuria mwana waku athomaga magure macini iyo nigetha mai maria andu maranyua ri magakorwo ti mai mangithukia magego tondu riria magego mathukio ni cumbi ri thina ucio ukoragwo wi thiini wa igego koguo riria tuguthondeka ri tuthondekaga na kuhumbira iguru koguo tutininaga thina ni kuhumbira tuhumbagira thina ucio koguo uhoro to ucio wa magego kugunda ri ni twendaga
twendaga tukahayana uhoro ucio tene nigetha riu tawe muthikiriria urathikiriria ureciria ati mai kuringana na ungirora kwanyu gicagi wone mai ma thukuru ino ciana iria thukuru ino kana kanitha ino kana area no ri ukona mai andu magego ni manjitie kukaruruka ri ni mwagururwo ni mwite itura mucokanirire murore uhoro ucio wa mai tondu guthondeka kwa magego mau ma kugunda kwi goro muno okay ni jone tuguthie na mbere ndona rikia ni haria ndirakurora ni tondu break ni yakinya nigetha twambe na ithu twamukire ndumiriri tiganite cia wonjore tugicoke thiini wa gicunji kia gatatu ro riu na Dr. Lucy Mutara ndugathi haraya. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Jarubeta. Oyo. Umete kuwethi mati oguo. Thengio nyuma kiama na aha kwa wasege we hiko guo rorete ku. Ukaguonie. Waigua ngengere ukamenya Zenawi Real Estate ni tuoka na mururumo munene wa ng'undu. Zenawi tukureheire Juja Eden Phase 18 broti jirigere wega ciena mai na thitima neighbors na ready titles. Broti ici turakwenderia 645,000 na wariha deposit ya ngiriga na rimwe icio ingi tukarikanira na wewe ukugura mweri-ini uyu tugagutuga na mburi me tucerere wobici-ini citu Ruiru Gituamba Plaza ngorofa ya keri kana hura thimu namba 0758 000 111. Zenawi Real Estate ng'undu noru ciena title. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Tarega digo te corona hanini via jore. Tikira kia via jore. Pero deko jora. Sha. Mitugote yo ni yaku gavana. Muthuri munene tawe. Okomba muiretu wa wira kwani. Ndikwenda na korora to le joe iyo ni mugufiki urafiki. Ndikwenda we ndronio bisa yaku. Nie nawe no mu. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Mareto kuhaririirie inoro hwaini. President Ruto gukirira aria maramungethera akiuga matire na mubango. Ciuria kumbuka iguru rigie njama ya guthati mubango wa kwaramia barabara nene ya Kiambu. Ndidenyero kurota president akiuga aratuma twemena utingiaru uramati-ini wa kigina kia muingi. Na uthuthuria wa njuragano ya Susan Kamegere guthi na mbere. Weharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩkũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A.
rangi mana mukinye gikoima kiki rangi ungi ni kuri gatawa kauna ni ka buru gutuga kumumunya kugu ngithi thibitari urie ndagitari waku ni egukuonia kindu kiku nikio tuthambagia tondu giko kiu riria gikuhanirie na kiniri kini gikara ta kiarakara riu kini kiarakara ri gikanjia kuimba gikanjia kura thakame tondu riu mwiri wonaga ni ta thu yukite igaikara hau koguo thakame goka nyingi guka kuhurana na thu ino tondu riu giko kiu kiria keyumbirira hau ri nginya bacteria ria icie kanua ri ciukaga igaikara hau ikagia na kihuruko itagithaku-ini iri koguo niu nikio wonaga kini nikianjia kuimba keimba ri kikanja ningi kuraga thakame mundu agikinya ona ni gukinyagire na ungerekereria muno ukonaga thakame ni kiureira thakame kini ona utagutitie riu ungigicira mundu tocio ona agikire irio ri ndukuona indo iria arakimeria ti indo ikiri njega riu ni kindu riu ona ndagitari tocio wa mumero ri ndi ndurakiona thina ucio thina ucio kuma kanua ugikore nginya kundu kungi kwa mwiri gutagu no gugikinyirirwo hagakorwo hatiroka wega ni hararehe gatoni na andu ni metigagira guthambio ni tondu wa thithi no riu gwiciria andu ni makigite na ni kwina ndawa nyingi cia thithi ocio na guthambia ri ni egukwira ni egutariria te ndawa ungihakwo o hindi o wathambio na ni iteithagia kunyina thithi na hena ndawa ingi agikwirira o ndawa ici cigwithikaga cia gukinya ni kuri mithemba iria twiragira ringi mundu riria wathambio ukuhuthira nigetha thina ucio wa thithi tondu thina wa thithi ni ta mundu ethambite uria aigua akaheho riu agithi na mbere na gukinya ndawa iyo ya thithi ri iri muthemba ucio wa guteithiriria thithiri ni igone riguthie rigicokagia toria mundu angigekera kaburana akirikia gwithamba nikionagwo na mundu akiuma mai-ini aria mundu aragitubira oimaga akaigua akainainaga no akikira gatauro ri kana agikira kaburana wega githira no thithi ucio wa mundu agithambitio ni ukoragwo ni ucokaga ugathira no ni kuri ndawa iria mundu aguru ni kuhakwo na gukinya nayo nigetha horo ucio wa thithi uthire. So what should we see? Ndionere nyone riu thigweterera kwirwo ni ngwitwara riu ndi mucii ndaigua ruo ni ruo rwahikia thiku igiri baguo ni guthie thibitari kini ni kioira thakame kini kiura thakame ri baguo ni gukinya ciumia igiri muci ore mukinye mwega ukinye ciumia igiri ingithira kini giaku gikiura thakame na we wa thibitari magago makugunda ri mau ndugukimona mau na mori to muhaka utuike ati ni mekuhumbirwo ni kuri ndawa ikagirwo ya kuruta marangi mau reke njuge hari ona maundu mau mundu agi home nayo ningi ya gutuma mundu athie thibitari na ungikorwo kwanja ni wonete mwana waku nginya magego make mairia ni matiganagira wega ri riria manjia magubucuca ri ndogeru no gweterera tondu he uria tungithondeka ona mwana magego mabanguke wega nginya nate gutinda agikirwo waya undu wa gatatu undu ucio tiguo wa gukinunga kanua naguo ni ndaugweta ucio na nituonanirie uria mundu agu ni kurora mau nimo maundu undu ungi ni kironda gikanua gitarahona tondu ni kugite no horo ucio wa oral cancer na ni twagirirwo ndagitari wothe ona reke njuge ona nasi andu aria othe tumwinini ucio wa health ni turoraga uhoro ucio wa kironda gitarahona kironda ni kiaguru ni gukorwo gikinina thiku ithano ri ni kiaguru ni gukorwo gikionania ati ni kirahona kugu ungiona wina kironda kanua na kirathi gikinenehaga gitiranyiha na gitironania ndariri ya kuma ri kiu nakio ni gia gutengerio thibitari nigetha gikio ritho kimenyeke kana ni kindu kiaguru ni guthondekwo oro na ihenya. So what are the cultures kana maundu ma kiunduire maundu ma kiwitikio wa witikio wa kanitha na maundu maria matuhingagirira rimwe kwaga gusika advice ya kuthambio ya kurorwo magego riu ndeke njuge atiriri mundu aikaraga ndandu na andu-ini ri ni kuri unduire kana culture riu unduire ucio o mundu kuringana kuri araikara ri ni kuri uri andu metikitie tariu uhoro wa gukinya magego ri
gutire andu matari muti wao he muti twirigite kwanjiriria kuhanda twi AstraDento wa tubitaga riria twanjiririe kuhanda miti guku Kenya ri tukiuga na ithuiri turi handa muti wa magego na riria muthamaki wa England yokite guku King Charles ri he muti ahandire kuria Ngingiri witagwo Muthiga muti ucio ri riria ndirathire kuurora ri ngikora gutire andu Kenya matari muti wa ukinya magego wathie gwa kabi wathie gwa forana wathie kwa andu othe ni mari muti wa ukinya magego ucio ni mwega tondu ucio niguo tuokire gucenjania na mikinyi na riu ni turageria gucokia miti iyo nikio turamihanda kuria twathie kanitha-ini kana ona micii-ini ona ku nitukona miti iyo ni nginya gwakwa mucii ndina miti iyo ndina mimera mingi ya kuheana nigetha andu mahande miti iyo ngoiga nigetha ndikanaigwe mundu akiuga ati ndirakinya magego tondu ninyendete andu magikinya magego muno mundu ndarakinya magego ati tondu ndari na buraci ya gukinya no he indo icio wagweta hau thutha-ini ri he indo cia guthukia he oro wa indo itanukagwo reke ngwete mira naguo uhoro reke njuge manima na no wega kumitikira tondu riu thina he taru utanuka kindu gitagwo betonat na ndireciria niguo riagwo nginya ni waria he kindu kingi gitagwo heru mireyo thina wa indo icio ri ni tondu murire wacio ri cikaraga kinini ikai-ini igaikara ihinda rinene koguo hau kindu kiu uratanuka ikarite ikai-ini ri ni gicinaga hau ikai-ini ucio niguo thina korwo ngwiciria ni gukiri hihi mburugutu ya mira mundu agigithondeka akinyue ri igithie thakame-ini ri no agikorwo oguo stimulant kana no dawa kana o ria rikienda no riu thina ni murire wa kindu kiu niguo uthukagia ona reke njuge oro wa thigara ona korwo guku ni guteithikanite no ni ndironire handu hangi ndirathoma research ndirona ati Kenya ati 20% ati thini wa andu atano ri mundu mwenye aranyua thigara na no wicirie tondu riu thigara ni twacieheririe gukijuera andu-ini no wicirie ati unyu wa thigara ni wathirire no ni mararorwo gukoneka andu no maranyua koguo riu hena horo wa thigara indo iria cia guthukia kanua na magego na cia kurehe nginya cancer ni icio thigara ni kindu kimwe mionda mireyo ona betonat na indo ingi andu makoragwo magitanuka no iria cia mikinye ya kiunduire ri icio ni indo njega tondu icio ni indo iturite miaka mingi andu mahuthirite na guthambia magego tondu miranu ndikikoya guthambia magego riu kiu ni kindu kingi niguo so riu hi taringi no tukuria atiriri tweherie kamithi gaka kandu gwitigira cost bei ya kwa ndagitari nigetha ucoke tuhe message tugitiriha uria ingiuga ndi atiriri mugi ni mutare riria undu waguru ni tondu ndagitari ndagiguthondeka mutarite na mukaiguithania ni wega kwamba guthi kuhoya kuhoya ri gutire thina tondu riri ona muiritu ri riria mwanake waku agikwira ni arenda muiritu kwa mundu ona agikorwo ni gitonga giriku ri mutikiamba mugagithie mugakimaigua ndungitigirira kunene ugia ni kuria thina guku ndungitigirira kunene ugia ati andu ni megwitia mburi nyingi muthiaga ria mbere mugathie gwira gwatia ithie ria mbere uthoni wa mbere gukinya mugathie mwakakiyuga mugakimathukia mugakiona uria makihana koguo ona kwa ndagitari ri no aguo ni guthie ugathikiriria wakimuria riu na we wona ati agagutariria agakwira na riu ri hau urenda haha ni ati tungika tungikona ukakimura ati ri riu undu urenda njike ri mburi gukoko ni mburi cigana irakiendekana haha ugathie no gakihariria eni twamukira githomo gitu hwaini kia muthenya wa umuthi githomo kia umuthi gukinya magego niguo ubati gukorwo wi undu wa muico mbere ya gukoma uguo ndukarie kana unywe kindu kingi wakinya magego maku ndugakamure biu reke dawa ya magego ikaikare kanua shukari niguo thu nene muno makiri ya magego na niguo muno ucungagiriria kwenjeka kwa magego teithia mwana waku gukinya magego kwanja ciana cia miaka 9 gucoka na thi. Dr. Lucy Mutara utari wakwa mwisho na ucoke turirikanie kure tungi gukora riu ngiuga atiriri ndugetigire guka thibitari
thibitari ndagitari ni murata waku na ndagitari ta ithuĩ ndagitari wa magego ndiũĩ kana andũ matuanaga makona ta ũikarĩte wĩna cindano ũguo ta ndati atĩ wakuhĩrĩria ũguo no gũthecwo aca ũguo tiguo tũhana. Ũndũ wa mbere nĩ kwaranĩria nawe, ndũgetigĩre ũke ũhoe ũhoro na nĩ tũgũkũhe, no nawe rĩrĩa wĩ mũciĩ ũririkane atĩ ũgima waku wa kanua onawe nĩ wagũrwo we nĩwe ndagitari waku wa o mũthenya. Niĩ ndĩ ndagitari waku wa rĩngĩ rita rĩmwe mwaka, no we nĩwe ndagitari waku we mwenyewe o mũthenya rĩrĩa wĩ gwaku. Rĩu niĩ ngoragwo kũrĩa Westland kambiri itagwo kliniki itũ itagwo Astra Dental, twĩ ngoroba ya mbere kũrĩa Mpaka Plaza, na tũkoragwo hingo ciothe ona hĩndĩ ya thigũkũ no tũhingũraga mathaa manini, nĩ tũhingũraga kuma thaa 1 rũcinĩ nginya thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Tũgagĩkorwo tũgĩthondekana kũu nginya na mbica maũndũ mothe. Na ũngĩigua andũ kwenda gũka kliniki nĩ tũkoragwo na ngari, tũkoragwo nacio ihana o thibitarĩ, tũgũka kũrĩa ũrĩ, kana wĩ mũciĩ kana wĩ thukuru kana wĩ obici, tũgũthondekere harĩa ũrĩ angĩkorwo nĩ ndaigua guoya wa gũgĩũka kũrĩa tũkĩrĩ. Yani ũrakinyĩrĩra Rũraya na ũrĩ o Kenya. Rũraya nĩ kuonyonaga mena mobile clinic, nake Kang'ata tũmwĩre well done tondũ nĩ ara introduce kĩndũ kĩretwo telemedicine. No rĩu tũtikũmũgathĩrĩria Murang'a county ĩna mbeca, lipa hapa alafu ndio Kang'ata tuseme umefanya jambo. But on a general note it is good to appreciate because it's a new thing. Ona nginya ndĩrarorire he kũndũ ndĩrarĩ ũrĩa ũkoragwo na extended family. Cũcũ ciranjĩra kairĩtu gakwa rĩu no ũcũrũ kũngũrĩra kĩrĩa gĩa Kang'ata nĩ kĩrĩhĩte gĩothe. Then I was like wow, it's not even about advertisement, yes, but guy, yani akorwo mutumia mkuru nĩ arahota gũthiĩ na akarigitwo rĩ, then kaĩ ona ndĩraugaga katangĩgĩtuo CEO wa SHA so that we can andũ nĩ mamenyete atĩ kaunti no imateithie. Yeah, it's not always about politics. Tondũ gĩkiuga mũndũ arakũra kandi ya gavana nĩ ndeithirie, you're like okay fine, well mheshimiwa ritũrehera mbeca haha ũrĩhe nĩgetha tũhote kũgathĩrĩria wega. They should not co-appreciate by ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Wacoka Astra Dental Westland tũgeithanie Lucy, and thank you beautiful girl. Ũthi na mbere na ga smile kaũndũ kana gate, that is your signature. Nĩngwendete mũno na Ngai agwĩke maũndũ mega. Mwĩroreri witũ atĩ magego maku nĩ gĩcicio, akorwo no ũhote gũthiĩ kũrigitwo well and good, ĩtĩkĩra gũthiĩ kũrigitwo, na akorwo hita rĩngĩ makoretwo makiuma ndũramenya thĩna nĩ twerwo atĩ no ũthiĩ ũkore nĩ thĩna wa kĩni kana thĩna ũngĩ, ndagĩtarĩ nĩ egũgũtarĩria. Bye bye, God bless you. Uririkane ati ũgima mwega wa mwĩrĩ na wa magego maku onaguo no kĩrathimo. Bye bye.